Mũrori wa Kikuyu Vibes, karibu sana. Ndĩrĩ gũkũ ũguo harakati-inĩ cia gũkũ ũguo Switch Lounge kũrĩa twĩna andũ monene mũno ya Wajane Brothers. Ndĩracemania na njamba mũthuri mũrata wakwa MC mwenzangu, reke atwĩre etagwo atĩa na atwĩre nĩkĩ kĩmũgucĩrĩirie mũno gũkorwo e gũkũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Mũthuri, geithĩka. Ndĩ mwega mũno. Njĩtagwo Casper, Casper mwenyewe, acio nĩguo njũĩkaine, na nĩ ndoka gũkũ mwena wa Kasarani handũ hetagwo Switch, na ndoka wĩra. Oka wĩra. He mũndũ wĩ harĩa ũreyũria atĩrĩrĩ, na rĩu rĩ, oka wĩra etau? Ndoka wĩra ndĩ ta MC, na ndoka nĩ ũndũ wa mũthuri wĩtagwo Waithaka wa Jane, na megũkũmena Waithaka wa Jane Brothers othe, no ngĩeteire ihinda rĩa Waithaka rĩa gũkinya na niĩ ndonye stage ndĩmũingĩrie. Mwĩroreri, ũyũ nĩwe wĩtagwo personal MC wa Waithaka wa Jane, na rĩu tondũ nĩ personal MC, nĩ ngwenda agĩtũtarĩrie maũndũ maigana ũna, good times, bad times manakorwo nake na mũndũ ũcio wake. Na tũkĩanjia, no nyende ũnjĩre kaũndũ kamwe tu wĩtĩagĩra ũhoro wa kũruta wĩra na Waithaka wa Jane. Kĩndũ kĩa mbere nĩ niĩ njoyaga mũno, na nĩ ũndũ nyendete mũno ngĩ MC ũhoro ũcio wothe, nĩ ũndũ nyendete mũno, na Waithaka nĩ mũndũ mwega mũngĩrutithania na wĩra nake, na ũndũ ũcio ekaga umaga thĩinĩ wa ngoro yake. Na rĩrĩa wona ndatonya harĩa, nĩ ngoragwo ndĩna psyche njega, nginya rĩrĩa arĩkinya anjia gũthakĩra ngita wega, ngamwĩra, "Rĩu nĩ ũguo, nĩ ndakũnengerithĩria andũ aku wega, ndamahype wega, twarithia ngari tũthiĩ tũthiĩte ũguo." Ĩĩ. Ndĩga video gaku ndĩronete handũ karatrendaga, I think mũrarĩ harĩa handũ hetagwo Embassy hĩndĩ ya igongona rĩake. Kaũndũ kau nĩ wagathondekire wega mũno. Hihi nĩ kĩndũ ũkoragwo nakĩo thĩinĩ kana nĩ kana wakĩrĩ under influence? Okay, ndikoragwo bangĩte, no the moment ndaingĩra harĩa microphone-inĩ, nyanjagia gũtherũka ũguo. Nĩ twĩ high school twaigaga ciraflow ta overflowing River Tana. Rĩu maũndũ mambagia gũka ũguo, na ndamenya nĩ ũraiga ka Baby Top. Ka Baby Top. Keho ndamũinagĩra Mali Safi Chito, ngĩmũria kana nĩ single, na agagĩthiĩ mũno tondũ ndahũrirwo thimũ nyingĩ ndĩrahota atĩa kũina na Baby Top. Koguo ndaingĩra harĩa ngorwo ndĩna courage ĩyo, Ngai nĩ akoragwo ahete hinya ũcio, ngahota gũtwarithia maũndũ macio mothe, yes. Na rĩu ngũria kaũndũ, hĩndĩ ĩrĩa nĩ njũĩ wĩ mwĩ wĩra-inĩ mũno Waithaka wa Jane, gũtikĩagaga tũmatithio ũguo kana ũgakora rĩngĩ nĩ mwahĩngĩcana hĩndĩ ĩrĩa ũraruta, gũtikĩagaga wĩra maũndũ. No ũnjĩre kaũndũ kamwe ũguo rĩngĩ Waithaka wa Jane athũire hĩndĩ ĩrĩa mwĩ wĩra-inĩ? Waithaka nĩ tũrĩ twaikanĩrwo igũrũ nĩ ũndũ wa 1 2 1 2, na mũno mũno nĩ mathaa. Mũthuri ũcio nĩ mũigi mathaa mũno. Ta thaa ici ũguo tũraria nĩ mũkinyu e gũkũ, na mwarĩkanĩra nĩ thaa 4, nĩ thaa 4, ndũgakĩria hau. Angĩkorwo mũraingĩra show thaa 6, kinya ithaa rĩmwe mbere nĩguo wĩbange, ũmenye ũrĩa kũrathiĩ, mũbangarabangane na andũ, tũthiĩ tũthiĩte ũguo, ĩni. Ĩni. Na rĩu rĩ, ũndũ ũmwe ũngĩte kana ka show ĩmwe mona hũra na Waithaka wa Jane ũkĩona inayo tumekil? Wa mbere nĩ ambire kũndeithia kũrĩa gwitũ Gĩkũyũ, he ndarĩ na Thanksgiving last year mweri 10 December, na Waithaka tondũ ũkĩ thaa ici nĩ mũini mũnene, nĩ aheire gĩtĩo kĩu na agĩũka na akĩrepresent wega na agĩchachisha wega kũrĩa Gĩkũyũ. Ĩyo nĩyo show ĩrĩa ndĩtĩagĩra kuga mũthuri ũyũ nĩ ndĩkũmũhe gĩtĩo biũ, tondũ nĩ ahithirie gĩtĩo kũrĩ andũ a gwitũ Gĩkũyũ. The other one nĩyo wakorwo wagweta kũrĩa mwena wa Embassy, yarĩ show njega mũno, akĩnjĩra, "We nĩwe main MC, ma MC nĩ megũka maingĩ, mũthiĩ mũbangĩte aini acio ũguo." Koguo nĩ atwĩhokeire show yake kũrĩa mwena wa Embassy, na nĩ gĩtĩo kĩnene mũno tondũ nĩ aragũtambũra na nĩ atambũraga taranda, na angĩmenya wĩna kaũndũ nĩ akũheaga nginya stage aka ũyũ nĩ mũini. Thĩinĩ wa mathaa makwa 3 marĩa ndĩraina, ndagĩka 30 nĩ gũkũhe wĩine. Koguo nĩ ambaga kũhe nĩ ahũthĩra platform yake gũgũkũria. Nĩ mũndũ ũnyitaga mũndũ guoko, mũgathiĩ mũtwaranĩte ũguo. Ĩni. Na rĩu rĩ, field ĩno tũkoragwo ya ma MC rĩ, nĩ thiaga ũguo ĩgagĩkorwo ĩna maũndũ maingĩ. Rĩngĩ nĩ ndĩrenda, no nyende ũtũmĩre ciugo ciaku igĩrĩ kana ndagĩka yaku ĩmwe ya kũ advise mũndũ ũrerirĩria gũkorwo MC kana mũndũ wĩna kĩheo kĩa MC. Wa mbere nguga MC rĩngĩ no ũkorwo ti gũtrain ũratrain, nĩ kĩndũ kiumaga na kũu thĩinĩ ũguo, na twĩ ma MC maingĩ as we speak. Na niĩ nĩ ngwĩrire niĩ ndarĩ DJ, but nowadays niĩ ndiraga wĩra wa DJ, ndiĩ kũrĩa kĩũndũ kĩu gĩathire. Thaa ici nyendaga kĩũndũ kĩa microphone, nĩ kĩũndũ gĩokire, na niĩ ndĩna kĩoneki kĩmwe na ndĩraiga ũũ, to he harĩa ndĩrenda gũkinya, nĩ ndĩrenda nganyita mũndũ ũngĩ ũrenda kwĩyũmĩrĩria ũguo na ũhoro wa MC, ndĩmũnyite guoko, ndĩmuonie maũndũ, tũthiĩ tũtwaranĩte ũguo. Koguo nĩ ngwenda kwĩra nginya ma MC marĩa mangĩ me hau, wacheni tushikane, tu support watu wengine, tuinuane. Na he mũthuri aigĩte wĩtagwo Mbote Njogu, nĩ aigĩte ma MC me wĩiru mũno kwanja ya mũgithi. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Niĩ tondũ ho thĩiniĩ na nĩ nyonete ũguo, gũtirĩ mũndũ ũrenda gũkũhe microphone akuona, ona angĩ maikagia microphone mĩhuko. But niĩ ingĩenda tũnyite andũ marĩa mareyũkĩria kuma harĩa thĩ, tũmanyite guoko, tũthiĩ twambatĩte twĩ hamwe nao. Ona nĩguo tũkĩgĩra thimũ nyingĩ kũrĩ Ngai. Koguo no njĩre ma MC marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno, tushikane, tusonge pamoja na tuinue mpaka wale wanajikuza kutoka pale chini. Na tondũ mothe tũkire nĩ ũndũ wa Wajen family kana Wajen Brothers, no nyende ũkorwo kana ũnjĩre tũrwĩmbo tũtatũ wĩiguaga hĩndĩ ĩrĩa waithaka Wajen ya stage ũguo agĩtũhutia ũguo, ũkaigua rĩu nĩ ngoro ĩratubatua. Gakaraigũ kwanja kahutio mokĩraga othe hakuhĩ maite nginya kĩrĩa maranyua. Thĩna mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra kĩraikũ ĩ nũĩ nakĩo ndĩkĩgucie na nĩ ngũthiĩ gũ wangeci ĩ ĩ ĩ mwana nĩ ekũmoca wangeci ĩ ndũire nyuaga njohi mihadarati ĩ arata nĩ ndacoka thutha wa mĩaka mĩingĩ ũguo. Ĩni mwĩroreri wa Kikuyu Vibes, ũcio etagwo Kasma, na reke tũmenye mtandaoni-inĩ tũngĩenda kũmenyitia kana ũngĩkorwo wĩ ũngĩ igongona na nĩ ũrabatara gwĩta MC Kaspa kana Kaspa mwenyewe ũrĩa tũngĩmũnyitia. Thĩinĩ wa TikTok, thĩinĩ wa Facebook, thĩinĩ wa IG, thĩinĩ wa X, thĩinĩ wa indo icio ciothe njĩtagwo Kaspa mwenyewe ya K K A S P E R, Kaspa mwenyewe, hakuna mwingine. Namba yako ya thimũ nĩ 0720 997 335. Thank you so much. Ũcio agetwo MC Mosli na gũkũ nĩ gwa Kikuyu Vibes. Twĩ hamwe gũkũ nĩ Switch Lounge tũtukũ na wa Jane Brothers. Adios mchachos. Thank you mũno. Twaririe.